Joyce Wangarĩ mũtumia wa mĩaka 27 aratuĩka agerirwo ngero ĩno nĩ mũriũ wake hwaĩ-inĩ wa njuma kiumia kĩhĩtũku gũkĩrĩkana gũthirwo na ithanwa-inamĩrĩire agĩkama. Mwĩkũĩrwo ũyũ wa mĩaka 45 acokire akĩoya mwĩrĩ wa nyina akĩũthika mũgũnda-inĩ wao na akĩhanda irigũ. Nĩ mũtumia ũratwendete, niĩ nderetwo hamwe na ciana ciake tondũ nĩ mwĩrĩ wa maitũ. Na nĩ mũtumia ũratwendete kuma tũrĩ anini. Thutha wa ndeto ĩyo kumbũka na mwĩkũĩrwo akĩnyitwo, maabitha a borithi maretereire kũheo marũa ma igoti ma gũthikũria mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũhanĩkĩte ũgĩtongorio nĩ maabitha a rũhonge rwa gũthuthuria ngero cia njũragano. Nĩ tũkoretwo na kĩeha kĩnene mũno tondũ thikũ ya ũmũthĩ nĩ thikũ ya 7 kuma hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio athikirwo, aratũrĩte aikarĩte nĩ thirikari hamwe na ithuĩ andũ a itũra rĩrĩ. Na ndagĩka ĩno DCI na ofisi ya area ĩhusĩkanaga na ũhoro ũcio ĩthĩinĩ wa area ĩno na nĩ wĩra ũcio marathiĩ na mbere kũruta. Mũingĩ umĩte ng'ongo na ng'ongo nĩguo gwĩkĩra wũira mĩhang'o ya gũthikũrio kwa mwĩrĩ wa Wangarĩ, makĩũmĩrĩria mbura, ndoro na heho. Nĩ tũraigua nĩ arana gathĩna ka meciria, no twĩhoe thirikari itũ ya county ĩgerie kũbuatithĩrĩria kana ĩgerie gũtũthondekera thibitarĩ, na andũ arĩa taya marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ magerie gwethwo kũrĩa marĩ nĩgetha mamenye ũrĩa mangĩteithio, ũrĩa mangĩthondekwo, tondũ na tarĩu tũrĩ ona kĩeha tondũ mũndũ ũyũ rĩngĩ akĩrĩkia kũrekererio tũtiũĩ rĩngĩ ũndũ ũrĩa ũngĩkĩhanĩka na ũrĩa kũngĩgĩthiĩ na mbere. Magerie ũrĩa mangĩtũteithĩrĩria tondũ ona maheo ndawa macoka gũka gũkũ mũciĩ nĩ mareka ciĩko itarĩ njega. Kũringana na maabitha wathani wa matũra, mwĩkũĩrwo nĩ arakinyirio igoti-inĩ rĩa Kangema na aretĩkĩra thitango cia kũraga nyina, kũrĩa maabitha ũthuthuria mahoete igoti kahinda makorwo marĩkio tuĩria wao. Na nĩ arĩkĩtie gũtwarwo igoti-inĩ na agetĩkĩra nĩwe wekire gĩko gĩkĩ, na ndagĩka ĩno ahingĩrĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩa-inĩ station, police station, nĩ ũndũ wa investigation o ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno araerarĩire, nĩ araugire ũrĩa mwĩkire na kĩrĩa ahũthĩrire. The expert from Nairobi found the body and the body has been moved now to Moranga mortuary for postmortem. Nĩ mĩhang'o yoete ihinda rĩa mathaa 6 na thutha wa mwĩrĩ ũyũ kumbũrio, rĩu ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩkwo ũthuthuria. Ngĩribotera Inoro TV kuma kĩrĩ mahiga Mathioya kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.